kwa Waing'athi gacoka. Gavana wa Nyandarua Kĩrĩ Badilisha augĩte ndekwenderio guoya nĩ kwĩgiritania na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua hamwe na kĩama kĩa DCP. Kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ ngoretwo ngĩbuatwo nĩ ngari, nĩtũranyita ngari ngĩnjirwo itarĩ namba ikoretwo ikĩbuata atĩ tondũ ndaingĩra kĩama kĩa DCP na sheria ya Kenya yugĩte mũndũ aingĩre kĩama kĩrĩa ekwenda. Sisi kila mahali kutoka Kinangop, Kipipiri na Ndaragwa tumeshika mkono mzee wa boma, na tunataka kukueleza mzee wa boma ya kwamba hakuna mtu atakauzia uoga hapa kwetu. Gavana nĩ ithuĩ twathurire kana tiguo andũ aitũ, na rĩu rĩrĩa tũkũigua gavana witũ nĩ arendeirio guoya no nginya tumĩre no camba na tũgitĩre gavana witũ kana tiguo andũ a Karaũ. Badilisha oye! Harĩa tũkugĩra mwe mageria kũnyita mũthuri ũyũ gwĩtwo Badilisha turonana nao nĩnyeta kuria thũku magathana. Badilisha ataririe atĩ nĩ mũbangĩre njama cia kũmũikia ngono na kũmũhagĩkĩra thitango cia maigĩrĩra, na ũguo kũria honge cia DCI na EACC kwaga kũhũthĩka kĩũteti kwagagia atongoria. Arĩtie arĩ taũni-inĩ ya Ol-Karau aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa MCA a Nyandarua hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ kũrĩa maugĩte megũthiĩ na mbere na gũtetera mũingĩ. Nĩngwenda gũcokeria magoti ma Kenya ngatho tondũ mũthenya wa ira igoti rĩa Kenya nĩrĩraugire Badilisha atiganwo nake, na ndĩraheo court order ya kuga ndiagĩrĩirwo kũnyitwo tondũ na raiti yakwa ya gũcagũra kĩama gĩakwa. Akwĩrwo gavana witũ nĩ aranyitwo, nĩ tũraiguana no horo wa kwĩrwo gavana witũ nĩ arenderio guoya. Ũcio ti gavana ũrenderio guoya, nĩ ithuĩ andũ a Nyandarua kana tiguo andũ aitũ. Mnataka Kalonzo Musyoka wale na Kalonzo na Rigathi Gachagua, mnataka wafanye pamoja kazi pamoja. Hi cousins. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Ol-Karau gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.